itapona. Mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athiĩte na mbere na gũtetera imwe cia tabarĩra iria thirikari yake yambĩkĩte arĩ nĩ hamwe na ya waki wa nyũmba cia raithi, tabarĩra ya ũthondeki wa mĩeke ya mawĩra nenda-inĩ cia ũkinyaniria, akiuga atĩ ĩrongoreirio kũhũrana na wagi wa mawĩra bũrũri-inĩ. We have a deliberate plan on how to create jobs. All of us here agree that jobs is a problem. Unemployment is a problem. Akĩaria rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩa akũgomithanĩtie ma MCA arĩa mathurĩtwo rungu rwa mwaho wa Kenya Kwanza Kigomano-inĩ kĩrĩa gĩtabanĩirio thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi, Ruto nĩ amathingatĩte gũtaũkwo nĩ manifesto ya thirikari na kũnyitanĩra kwa gukinyaniria. Na sisi wote kuanzia MCA mpaka mimi na wale wengine wote tumechaguliwa hapa katikati na kuteuliwa, sisi ndio leadership ya Republic of Kenya, ndio? Na jukumu ya kupeleka Kenya mbele imewekwa, na ni kwa mapenzi ya Mungu imewekwa juu yetu. Ruto nĩ athingatĩte ma MCA aya gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũthingata arĩmi kwĩyandĩkithia kwamũkĩra bataraitha ya raithi muoroto-inĩ wa kũimbaimbia kĩondo kĩa magetha, akĩmoria ona gũtigĩrĩra magavana ao nĩ maigĩrĩrĩka harĩ ũheani wa bataraitha ĩno. Mashinani, you have a duty kusumbuana na governor, kusumbuana na watu wa NCBB, kuhakikisha kwamba watu wako kwa ward yako wanapata mbolea. Wewe lazima utusaidie kuhakikisha kwamba all your farmers are registered. Mwena-inĩ wake mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ amorĩtie kũnyitanĩra na thirikari nene harĩ gũtigĩrĩra nĩ mahukia ũhũthĩri wa njohi thumu, kũrĩa onekete gũcakaya thirikari imwe kũheana marũa ma wendia wa njohi kiundutho, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia bara ya kũhukia njohi ici. Ningetaka nichukue nafasi hii kumuomba kwa heshima mtusaidie on laws on alcohol to be able to regulate what is happening in the counties. Sadly, most of our governors and the CECs have licensed almost everybody in the counties. Nĩ hĩndĩ ĩno kũrĩa ma MCA morĩtio kũnyitanĩra na thirikari nene gũkinyaniria tabarĩra cia thirikari hamwe na kwagaga kũhanda macira magoti-inĩ ma kũregana na tabarĩra cia ũkũria wa matũũra. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Asante tuketa